wako igananio nake. Gutire wako igananio na Jesu. Gutire wako igananio nake. Gutire wako igananio na Jire. Gutire wako igananio nake. Ngai kugie na gukigia o muthingu tuoka nyarari-ini ciaku ni tondu we Ngai we kihoti kuna Jehova Ngai gutiri trauga gutiri Ngai ungi tawe iguru ona thi. Jehova Ngai gaturume ka uthingu ni tunyihite nyarari-ini ciaku rucini rwa umuthi ni wega ni tondu ni uturutire cikaro-ini citu no tatwaku mutheru. Jehova ni wega ni tondu ni ukire getha mwathani tukorwo hamwe nawe. Ni wega Ngai ni tondu ni tuonete ugika magegania miturire-ini itu. Ni wega Jehova ni tondu we ni urokie guku thi na urambiriria kanitha waku mutheru. Ni wega Jehova ni tondu wa ngoro icio cagurite kuri ngoro nyingi ciuke cigukumie na cigugathe na iguthathaie thiini wa ritwa ria Jesu. Awa muthingu ni neana hinya wa kigongona mwathani giki na kuri we. Ni wega Ngai kigongona giki gigutumikira muthenya wa umuthi. Reke Jehova kuona ne hinya waku no tatu waku mutheru. Ni tondu ngoro ici ciukite cireithio ni we no tatu waku mutheru. Ngai waria me muoyo ni turagutia na tagukombararia. Tukanyiha njĩra-inĩ ciaku muthamaki ni tondu wa wega no tugi-ini waku Ngai. Awa muthingu Jesu ndio waria wega Go
Thank you, amen. Arume ukirai arume. Kaya. Arume othe. Fanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Fanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. We are doing tenzi za rohoni. Ni siku ile, ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu ya kushwa dhambi zangu kuu, kukesha kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu
kuoshwa dhambi zangu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Thank you. Jerusalem. Jerusalem, ekoroha. Tunda kupoteza wakati. Amuka. Anaweza wambaraka mwana wa Mungu, wambaraka ainua mwana wa Mungu, ainua mwana wa Mungu, anaweza mwana wa Mungu, anaweza. Yona gereria jera Jehova, tondo nyere motumu negeda. Yona geriri waku jikara gede kaita. Wana mwana niye mutego.
nĩ ũndũ wa gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ. Group ĩrĩa ĩratutongoria ũmũthĩ nĩ Jerusalem District, na nĩ mekĩte wega nĩ kwĩrutĩra kwao. Tũma appreciate othe. Onako elda wanyu ndarĩ hakuhĩ, no tũrakĩona kwĩrutĩra kwanyu na gũtungata. Kĩroko nĩ ngũmakĩte ndona gũtarĩ athuri, no nĩ ndaiganĩra rĩu. Athuri acio mahũrĩrwo rũhĩa Jerusalem District. Asanti. Nayo Sunday ĩno yũkĩte tũgatongorio nĩ PCA Academy. Tafadhali PCA Academy maharĩrie itha ĩrĩa ĩkoragwo ya Pastor Mwari, makambĩrĩria thaa 10. Naguo mũthenya wa Thursday Bwana tukikuinua Bwana, haleluya Bwana, tukikuomba Bwana, haleluya Bwana. Bwana sifiwe. Ciana muriega muthikiririe uria guka kuga na kiuria tuika ndagitari moko iguru. Good. Gatagate kanyu ri nungienda kurutaga wira bengi. Haya na bankers haha. Gatagate kanyu ri Isomo rĩa mbere rĩ kuma Isaia 43 kuma mũhari wa 18 nginya 22. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie nĩikajĩkĩrĩra ona ndũme o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ o kũu, o andũ arĩa akwa athure. Nao nĩo andũ arĩa ndĩyũmbĩire, nĩgetha maheanage ũhoro. Tũkũrĩona thĩinĩ wa Luka 13:10-17. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma Luke 13:10-17. Luke 13:10-17. Na nĩngũthoma. Nake agĩkorwo akĩrutana thunagogi-inĩ ĩmwe mũthenya wa Thabatũ. Na rĩrĩ, gũgĩkorwo kũrĩ mũtumia watũire arĩ mũrwaru mĩaka 18, na ũrĩa
English chapter 3 akauga atiriri ona inyuiri mutimenyaga uria muikaraga mutiri ahiu ona mutiri ahoro muri lukewarm ngwe hau gereire ogituika heart where wa withdraw into yourself ona ndwenda kuona muhunjia ona ndwendaga kwaririo ni mundu ona kiugo kia Ngai ni gia kuremire patterns icio it is a process akorwo kuri kiugo wendete kuga na ni